Rĩendekithia rĩa gũthukĩra kĩgĩna makĩria kũrĩ thirikari cia kauntĩ nĩ rĩhĩtũkĩte thutha wa mbunge ya gĩbũrũri kũiguithania na mbunge ya Senate. Rĩu kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo kauntĩ 47 gũkũ bũrũri-inĩ gĩkĩrũgamĩra ciringi birioni 400. Kĩgĩna gĩkĩ kĩongereirwo na ciringi birioni 15 ũkĩringithania na kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia kauntĩ ciathukĩirwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 2024. Out of the shareable revenue, the equitable share that will be going into our counties is now captured in the report, and it is 400.1 billion shillings. Mbere ĩyo, mbunge ya Senate ĩrendekithĩtie atĩ thirikari cia kauntĩ igaĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 415 kuma ciringi birioni 391 iria irendekithĩtio hau kabere bajeti-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025, rĩendekithia rĩrĩa rĩaringire ihiga gũgĩtuĩka thirikari ndĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa kuongerera thirikari cia kauntĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere mbunge ya gĩbũrũri na mbunge ya Senate gũkinyanĩria ũiguano ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kauntĩ, na kĩgĩna kĩrĩa magaĩirwo rita rĩrĩ nĩkĩo kĩnene makĩria manathukĩrwo. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ magavana a kaunti itiganĩte makiuga nĩ mararemwo nĩ gũkinyanĩria motungata marĩa mũingĩ ũbatiĩ kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari cia kaunti nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia kũigana. Wanjirũ Meta Al Hakim, Inooro TV.